Kuringana na riboti iria rutitwo ni Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu ni ati gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 40 harĩ 100 ya arĩa mekoraga na mũrimũ wa TB matirumagira motaro ma ndagĩtarĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ hamwe na arĩa mamarigicĩirie. Ũhoro ũyũ heanĩtwo thutha wa gũtabanio kwa mũthĩ wa gũthuthuria mũrimũ wa TB, igongona rĩrĩa rĩratabanio ceceni-inĩ ya borithi ya Lari kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩ andũ makĩria ma 200 mareyumĩrĩtie nĩguo gũthimwo mũrimũ ũyũ. Patricia Mwangi, ũrĩa nĩ mũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Lari level 4, nĩ araugire atĩ aingĩ arĩa magũmagĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ arũme, mũno maobitha a borithi hĩndĩ ĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao o mũthenya. Borithi tũcagũrĩte marĩ mũhari-inĩ wa mbere tondũ wa nature ya wĩra ũrĩa marutaga. Most of the time nĩ mathiaga irabu-inĩ, nĩ mathiaga kũnyita andũ rĩngĩ arwaru, amwe marakorora, na nĩ tũĩ mũrimũ wa TB ũgwatanagio na rĩera. Ũguo rĩera rĩrĩa tũhuhagia gũtirĩ mũndũ ũngĩthura rĩera rĩrĩa kũhuhia. Ũguo nĩ ũgũkora mũndũ rĩngĩ police officer nĩ athire, nĩ akorire mũndũ rĩngĩ nginya wagĩte kũnyua ndawa cia TB, ena TB na nĩ aranyua njohi na nĩ anyitirwo, kana nĩ arehirwo thĩinĩ wa station, arara kũu rĩngĩ thĩinĩ wa cell na nĩ mũrwaru. Oho mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa Road Kenya Estabet nĩ araugire atĩ namba ya andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa TB nĩ yongererekete mũno kuma mwena ũyũ wa Lari. Tulikuwa tumefanya vizuri sana kama Kenya karibu miaka 5 iliyopita, lakini kutoka 2004-2005 wakati wali relax, hiyo pressure imeongezeka sana, maambukizi imeongezeka, na kwa hivyo ndio tumekuja sasa kuanza kutafuta watu katika jamii kuweza kujua wale wanakuwa naye lakini hawajakuwa wagonjwa wapatikane mapema ndio uambukizi upunguke. Aikari nao nĩ marakenereire na maragĩa na ũmenyo ũkoniĩ mũrimũ ũyũ wa TB hamwe na mĩrimũ ĩngĩ ta cukari na mũkingo. Na nĩ twateithĩka mũno tondũ kai ithuĩ nĩ twathimwo, nĩ tũgũthimagwo nĩ tũgũthimagwo nginya mũrimũ wa cukari, nĩ tũgũthimagwo maũndũ maingĩ. No rĩu kĩrĩa mũno mauma na bata nakĩo nĩ ũhoro wa TB. TB nĩ ĩkoragwo ĩkĩenea na ihenya mũno. Rĩu ũguo na gũkũ gwitũ gĩcagi-inĩ, tondũ andũ a gĩcagi aingĩ mũno nĩ moka, nĩ matũkenia tondũ nĩ moka na kũu nĩkuo TB ĩkoragwo ihũrĩte, tondũ rĩngĩ mũndũ athiaga agakorora ageciria no gũkorora gwa kawaida, no rĩu kumbe ena mũrimũ. Rĩu ũguo tũgũka tũgathimwo, no twathimwo test igathiĩ igekwo, tugacoka mũndũ agacokerio, ũguo na andũ raia nĩ mauma makenete mũno, ndĩ ũmwe wao. Ritana rĩa maabitha aya ũnyitanĩri na Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ arĩ andũ kwĩyumĩria na kwaga kũhũthĩrĩria rĩrĩa marabatara ũrigitani nĩguo gũthaitĩra o ene na arĩa mamarigicĩirie. Kameme TV, Njĩtagwo Waithera o wa Gĩcohi.